Muthenya wa Jumatatu, the 4th of August 2025. Tutirigaine na tutirigaine witikie tutirigaine tondu mweri uyu mweru tutionanite. Muthenya wa Friday tutionanire tukihingura mweri uyu mweru. Ndathire kundu gugwitwo Mioro, bururi wari na heho. Ona ndiraukira ngathikiriria muthoni nduri uragia homa mbarabu ikirite akuria gwitu Nyandarua na tugiginyitirira murata witu gwitwo Jo Mucembe na njira njega ndimucokerie ngatho. Nayo weekend yo Ngai wako ni amenyereire muno makiria na kanyenda na makiria muthenya wa umuthi ndamenya na ndatambura na ndehutahuti uguo ndauga ni thengio ni kunyenda Ngai wako ni tondu muthenya wa umuthi ndi muoyo. Mweri uyu mweri wa August Feva na gwetikirika ni ciaku Ngai. Tuhe ogima mwega wa mwiri. Tuhe indo tondu ni turokira muno tukoka kwenda igwetha indo. Tuhe itho. Tuhithe muno. Tuohere mehia maitu. Twende Ngai witu tondu ni tukwenda. Mweri uyu ni wa irathimo cia Ngai. Na makiria thayo wa ngoro. Wehe thayo mundu wakwa. Happy August 2025. Kumania riu nginya rĩrĩa handa wega thaa 8 tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Ngai nĩ agũtwarana na ithuĩ tondũ ĩno tabarĩra nĩ ya Ngai. Mũthikĩrĩria witũ nĩ wa Ngai. Mathaa maya nĩ ma Ngai witũ. Ithaa rĩa mbere tũigue cai ũikairie atĩa. Ithaa rĩa kerĩ tũnorwo kĩwatho nĩ mawakiri aitũ matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Adrian Kamotho. Wakiri Mheshimiwa Kagucia. Wakiri Mburu wa Macwa kuma kuria Githunguri. Wakiri Ndegwa Njiro ndiũĩ ũkinyĩtie maũndũ kũ. No nĩ ndĩramenya nĩ ndĩ na kũhoyo mũhera nĩ mũndũ gwĩtwo Wakiri Harrison Kinyanjui. Aranjĩra a court of appeal the whole day and all the best. Ũhotane onawe. Happy new month. Mimi nimemiss wewe. Je, wewe umemiss mimi? Karibu sana. The second Sanjamoka edition in the month of August. And all the glory be to Jehovah. Nanie Jetagwa Baby Top, a very good morning. Good morning, Baby Top. How are ya? I'm fine this morning. How do you do? Happy new month. Happy new month. Tuiregaine last month. Yeah. Nakasokere Ngai ngatho nĩ gũkuona this new month. Ndĩ mwega muno. And I have a message for you for this new month. Amen. And the message is, yes, we wa fata. Amen. Yes. Yes. Ucio nĩ Ngai ũrakwĩra ati we wa fata. Amen. Ati ona korwo gũtiarĩ mũndũ ũngĩ thĩ ĩno nĩ angĩakuire nĩ ũndũ wa mehia maku. Wow. You are special, yes, to him. Yes. An apple of his eye. Amen. Umenyage ũguo. Whatever happens in this world. Oh, yes. Umenyage we wa fata. Amen. Maitho-inĩ ma Ngai. Amen. That's the message. And so are you. Amen. We wa fata mutungatĩri witũ. Ekayeti master mwenyewe mutungatĩri Gathemba. Good morning, Stacy. Good morning, Madam Principal. Oh yeah. Wow. Principal mumeniangusha. Principal ni top. At least pandisha kidogo. Madam CS. Umepandisha sana lakini sio Karia hapo. At least. Karia hapo. Hapo CS. Shukisha kidogo. Mimi nataka ukaria hapo. CS wengi wa upeagu juu ya kazi. Tutoke hapo. Tushukishe yenye sio kazi. Lakini at least siku soma. Usiniite nominated juu pia hiyo inapelekana. Shukisha kidogo. At least watoro agaitheke. At least board member parastato. Hey. Good morning. Good morning. You're ready for the month? Very, very ready. Umeanzia mwezi vizuri. Wega fio. Na Ngai nĩakũmenyereire. Na Ngai nĩamenyereire na ngamucokeria ngatho mũno. Togoti toto ndio kũrĩa ũragũra. Kugeria. Ndĩragĩire plug. Nĩ wako. Plug wĩtagwo Blitz Fashion. Blitz. Akoragwo ko Blitz. Akoragwo 44. Hau Naivas hau ũguo. Rĩu nĩ ũrabanga thutha ũyũ. Aragũbanga ci kamera kana ci njerũ. Cijerũ. Ona cia kamera ciũkaga wega mũno. Ona ciũkaga wega mũno. Kwanza ta iratũ. Blitz. Rĩu nĩ ũrabanga. Gaka nĩ kega. Nginya dress.
on address. Yes. Riu ni ugoka na teno nigetha wine rucio ni undu cai uria wi guku ndireciria ni ndirehiko ngero no usitikie stage ya dance leo. Kuna mambo nyingi. Nigumwira banga na cia rucio. But you are very no ukizumire ka camera. Shoke wige kamera kwa ubari nduri wagura kanyamu gaka getagwo tripod wathi wega biu ne tore ni uratucambia no gure nginya ring light na ring light ukemurikaga oni oingiraga takatok ring light ya ikona guthari ya githiururi. Very good. Karibu sana. Asante sana. Happy new month to you too. Behave this month. Tutajaribu. Try. Tutajaribu. Ya miaka. Jaribu. Ore no. Lakini lazima. Very good. Yes. Awesome. Yes. Welcome. Matha mana mago kuigwa wega. Ni tukugete. Turano ngima na ndenda wanjiriria ngima korwo we nayo ona ugicenja mukaga. Ukorwo rite ngima ya mutu wa Spencer. Iyo ni ngima njega muno irakuhe mayu. Ndakwira. Igakuhe ugima mwega wa mwiri. Na gutire matha guku gwa kameme uraikara uguo kaigwe tutirakwira cia ngima. Aca ngima iria goithari yothe. Ona kondo. Ona. Atonya makaria yao. Itu tukaria itu kwigangara makaria yao. Ngima ciganagira macako ne gutwara no guo. Na kwehanirira ya ihore kehera. Oh yes. Tukaria ngima ya Spencer ndagika eno. Yes, ngima ena ugima mwega wa mwiri. Tugukorwo tugikwira muthenya wa Friday tugakorwo ku. No mbere yo ndirenda gukwira waingira duka-ini yothe hakuhi nawe. Waingira Clean Shelf, waingira kundu gugwitwo Quickmart, waingira Muhindi Mweusi, Kesha, waingira distributors ine ta kuria kwa Muiga wa ABC Stores, kuria kwa Sam West, kwa Junior, duka yo hakuhi nanyu, gwa kage na kage, kwa Jamaa Supermarket, na ne kuria gwito Karaona na Ikuru na Nyaifasha, gwa kanini ku guothe ukagura bagiti ya mutu wa Spencer. Very, very, very good. Wakwa nginya wina collagen ni hibiscus tea ni muthaka gacoka ngerera collagen turwe no kuro shai na matemo. Kindiki kuga ngumi mbwekese. Alikuwa anazungushwa State House na alizaliwa huko medhuku negena. 1 million, 1 goal, 1 chan, 1 tam. Jesus. Rwaria ndoni na niguo ndoni akanjira uria bururi andu mendanite thutha ya ati tumeshikanishwa na boro mena nyaga boss. Tutaweka mahali mnafaa. Na tukimalizia tutakuwa nayo sinema. Kwa chai mkutasari. Kwa jina inajiita Hard Target. The Hard Target. Mwandalizi ama ukipenda zaidi kwa hii sinema ambaye ni Kimoda ametuandalia sinema mingi sana hii mwaka. Kama Njogu kule muone komea. Karango Yong na zingine mingi. Lakini reke tuigire mwe ginya thiini wa Cai Kamili. Monini wa munene wa bururi weekend ri ni aracerete yes na arareria andu muno na araumira na kakiria gake riu gacirogani gaturite kuo no ne karamurema wacha nione wangapi wanasema ngumi mbwekese. Kironi process gashuri gwezarega akinya hali bara ariganero wapi mikono yangu mimbwekese akeroni mbwekse mbwekse ngumi ni 10
Tamaga ndirige kana gutheka. Ngai Turi hau nake munene wa bururi. Friday ni ororirie munene wa bururi uria wiriga. The strawberry. Kwari na kithio twari mathiko woima. Woi ndwamenyire ii. Aca ndiamenyire. Ni amuceretie tutiramenya serious rekire amuceretie. Set house na kioneka kou na ndutiega. Andu nginya ni marazumaga mbica icio. Makona munene wa bururi uria wekuo ri aigite maguru atia. Acokanairie maguru. Nake munene ucio wa gatane ri aikarite wega comfortable. Kenya kwina stress. Makauga ati uyu hana tari we munene. Kamutage tigare una Tamaka tige matindikire muno. Imagine na twaciri horo ni wathira ri ndakiororirio ku State House akionio haria kanitha erakwo mama mara kirahu akimurorio guo kira mune kia momorirwo ndakimara ku hapa ndio tunaka kanisa metho no agitumie akioria riu muratinda mukiuga ati munene arororio na arereirwo kou wacereirwo mundu ciareirwo kou ri arororio nioki towe muonirie ana ngethi uguo ore kuria angeririkana ni ta kou ore wayo kagwikora ari agabuatite kuria koimire kuria kaumire atere orororio riu ndakua barori wito ri mathiko bana matinda ndakuonire kuria twarutire wira mwega na thank you no go represent thank you tore kuruginya na mundu gwitwo muce Goni Gathaiya na Jeff Njoroge na ari angi yes ndakuonire riu inywe muri guku riu turi guku ri o muthenya ucio ri niwe munene wa bururi ni augite niwe ni kurathakwo mibira ino ya Chan iyo ni ndiraiguite go Kasarani gugituika riu ri mahotana Harambee Stars mekuheo miteo oh that's nice o muthaki kuheo mitemwe that's nice na kiharo kia thaki igana ngiru kirakua ngiri 38 no athaki aya maraheo milioni makoma mari 12 oh that's nice that's fair igweci na 12 ona kabacio mahetwo ukira mikora no etwaro kanitha-ini coke yage kukunderiva no ni marerutaniria andu makiambia gukiuga no korwo ni agitenga no kuga ni kakara no ni marathakire no gweciria ni marahorotanire oh that's good that's nice very nice congratulations Harambee Stars we congratulate them riu magethie ri makiheo kiharo giki ri kwatuka gitiari na andu kwatuka riu ri aya abangi ri maraheana milioni imwe ri ni magurite tigiti makagorera borithi kai wa mosu kaira ya gorokire ate tigiti kagorerwo borithi na ikagorerwo goons nigetha ki ataru wona wathi kugura wera gwone koihoru for what na nigetha riri ni metigagira no thiku cia andu marathie megithi magathie kundu kwina andu ijuka igwa mauga one time really ruma ina guoya no na ruma kigura tigiti makiiga borithi riu we wathie kuu kono hotire kuona kanyari kero ni koihoru eroreri mubira aria mari nja aya angiri mari ni borithi ciari kuria thiini nicio ciihurite kuu thiini na goons goons icio ri ona nicio ciamakagia andu akiria aya Kongo athaki meragwo jaribuni mutaenda kuimba rumba nyinyi kwina murimu wa rume na Kenya ona kuratuika nikio Kongo mararekire tuhote to no mekuringaringwo makiuma koguo riu aria mafans marareja mubira uragithakwo Kenya kakwira ni mathokire marahura bao goal that's very good ngima riu hau no ningihae na uhoro goal ikihurwo ri baba ni athiete ni aratwaritwo ni atwaritwo ni endete mubira muno na Ngai ni mwega gwiciria no aragira andu maraugite tutikuhota kou ngwiciria niko turahotio tondu arari toro
Ndakira. Ndiramenya no rahotania. Ona ndoe ni amahotana. Na recirire no rehitithio. Auga miraretia. Wapi Biblia? Wapi Biblia? Rotaga. Agihitithio. 2027 niwe. Ndirega manengero. Saboto. 2027. Wapi Biblia? Mundu agurumukotana thugumo riri. Okay, utengerete mundu atengeraga. Nakende cio mundu atengera. Akora nja nĩ mũbira. Urenda kuga nĩ ararakarire no gũkĩrio. Mbona mnania Musa nyinyi? Ngai wakwa. Nilikuwa naapizwa. Na gũtirarĩ ithako. Trust Kenyans at your own stress. I'm telling you gũtirarĩ ithako. Nona senator Karen. Ona nĩ marathakaga. Nĩ arathiĩte. Oh, okay. Agĩthiĩ kũingĩrĩra rumu mũrango wa na kũrĩa thutha ndanagera ĩno ĩgeragwo nĩ andũ. Aragera ĩno ya na gũkũ thutha. Ya nene. Ya nene. We. Ndũkanathake. Nĩ thigari iria iroraga hau. Thigari icio nĩ cionaga andũ. Ciko cigĩtwo cihithĩtwo. Itirĩ ciona andũ. Ona itiũĩ cimairwo nĩ ndũ. Ndagĩthire cimairĩte. Na agaceta. Thigari icio ciĩtagwo Kipng'eng'on, Constable Kipng'ong'en. Ona itirathaka. Itiũĩ watho wa hiti. Icio itiũĩ. Namba mũgwanja. Atĩ kĩndũ kĩrĩa gwĩtire Mothia. Pana. Icio itiũĩ Gĩthũrai. Aca. Gĩa 44 kana gĩa 45. Ona ũkena gĩaku gĩa 47. Kana gĩa Gĩthũrai 52. Citiũĩ. Arokire akinyĩte ũguo. Akinyĩte ũguo. Samana tokaba. Aba tayo Gĩthũrai atukubalisha hapa. Kapita mlango ingine kama walaia wengine. Okay? Ama ungefika mapema kama Don. Ungepitia hapa lakini sisi hatutambui. Toa. Hata kama ni ya 47. Hakuna Gĩthũrai inapita hapa. Leo tulio haure. Maundu ni maingĩ. Andũ nona nĩ makĩgiririo kũingĩra mukuona mũbira. Rĩu Kenya rakĩhũra ngũrũ ĩmwe. Yes. Na yerĩirwo kĩ? Ngũrũ ĩmwe, yerĩirwo milioni ĩmwe. Nĩ makũheo. Na mararĩkia. Marauga atĩ ona Harambee Stars nĩ metĩkĩra na one term. And moving on to other very serious stories. Very serious stories. Kidogo sasa tunaingia kwa sinema. Wololo yayi. Tuzime mataa. Sasa zimeni mataa, chukua popcorn. Kama uko na chai, ugali ya Spencer, kunda kindu. Sinema yenyewe kwa jina Hard Target. Madhara ya dunia kutoisha. Ndio hiyo sasa, hii ni mojawapo. Kumbuka hata Kimoda mwenyewe kwa hii movie alikuwa ameomba msamaha akidhani dunia inaisha. Peleke kwa sinema. Kidogo sinema, tunaona sinema ikianza. Tunamuona starring our own Mi Amor de Mi Vida. Huyu amefanya training ya vita. Ukipenda zaini Hard Knocks of Life. University of Life. Amejifunza karate, taekwondo na pia kuinamerera missiles zinapita. Kwa sinema tunamuona ukipenda zaidi Maito Shishiria. Huyu ukipenda zaidi kwa sinema Maito Shishiria. Nikila. AKA ukipenda zaidi Habakuk. Ukipenda zaidi Njogu Kumia. Lakini kwa hii sinema, kwa hii tunamuita Maito Shishiria. Makosa. Pia ndani ya sinema tunamuona Kar Kim Yong. Ama ukipenda Kambiti Les. kama mango za Karomanzera.
Sinema ikianza tunaona kumetulia. Tumajani tunapepetwa na upepo. Kumetulia. Kidogo ukipenda mi amor de mi vida anaamka na hasira na kuandika. Yes, mulisema tunyamazie hii maneno. Lakini sasa mbona mnamtuma kwenda kuangalia watoto wangu? Makosa. Kumbe Kalomanzela ama Kambiti Lesles ametumwa. Aya. Aende akaone watoto. Jesus. Ukipenda zaidi wa mi amor de mi vida kule shuleni. Makosha. Kumbuka waliagree hiyo maneno Z. Yes. Huyu kumbuka ni mama wa kambo. Yes. Kwa hivyo wanaambiwa usijaribu kwenda kuona watoto wangu. Mambo ikaanzia hapo. Vile inafaa. Story zikaanzia hapo. Mama akaingia pale na kuanza vita. Yes. Ukipenda zaidi mi amor de mi vida. Mamake ukipenda Maito Sicilia. Akiwa kwenye kambi lake upande mwingine. Akamua kutoa kombora. Jamaa kumbuka ukipenda zaidi Maito Sicilia. Amekuwa akipitia so much. Kutoka afanywe minister wa SHA. Imesambaratisha mambo mingi yake sana. Kama kiosk. Okay. Ndoa. Kiosk ilifungwa. Akachomoa korobusta. Kumbe alikuwa ameficha some kind of recordings. Very shameless. Akaiachilia. Ni ya nini? Hii recording ya mwanasikika ni kama walikuwa kwa conference call. Walikuwa yeye, marafiki zake. Lakini ndio jina Maito Sicilia ikuje. Kwa hiyo conversation wanasikika wakiwa wa mama wengi. Unajua sisi wa mama ni watu wa kuongea. Nyinyi ni watu wa kuongea. Anything. Yes. Anytime. Yes. Don't trust any woman at your own risk. Yes. Anyone, even your sister. Yes. Sasa anasikika akiongea kule akiitikia. Na anaitikia maneno ya nani? Maneno ambayo anaambiwa ni ya mi amor de mi vida. Kumbuka huyu alikuwa kipenzi chake wa miaka mingi. True love never fades. Ikiye mama watoto mwenyewe. Shida inakujia hapa. Kwa ile tunasikia akiambiwa kuhusu nguo ambazo alikuwa anavaa kule ndani. Lakini mahali inatisha zaidi. Kuna mahali wanasema kuna dunes. Anasema nitumieni. How now? Ajareka kuiona. How now? What are these men? What are these men? Get out of here! Oh, what a boy. What a boy! What a boy! Imagine! What are these men? What are these men? Kidogo kuna jamaa nao wamekuwa wakifanya training. Kuna jamaa ama ukipenda ni madam. Yes. Huyu ni kama Cynthia Rothrock. Yes. Anajua kupigana kabisa. Kwa jina anaitwa Van Damme. Ama ukipenda zaidi Jean-Claude Damas. Jean-Claude Van Damas, Shore wa Maspers. Ukipenda zaidi Mama Mutembei. Akatoka kwenye kichaka. Kumbuka madama anapigana, anako na mimba. Abakati. Akazunguka na
kumchapa teke uppercut. Chini down. Akamwangusha chini. Na kumuuliza sasa, haya ni mambo magani bro? Hii ni gani wewe? Tunakutambua, tunakuheshimu sana, lakini hapa umeenda chini sana. Kidogo hajaongea, tukamuona upande mwingine Esther Muteti akachomoka kwa kichaka. Target ya kukika hadi ni nani? Sasa hadi target hapa sasa. Hadi target. Wanataka kumpata Mia Morde Mivida. Wamwangushe chini. Wanataka kumwangamiza. Na anayetaka kumwangusha ni Mama Shishiria. Ni Mama Shishiria. Lakini kumbe kuna watu ambao wametumwa kumsaidia. Kidogo tunamuona pale, ukipenda zaidi Githaiga wa chai. Akapiga masoma sote. Akainua teke juu na kumpiga katikati, kichwa katikati, ndeng, na kumwambia ni block. Tutafute Mia Morde tusikia ako wapi, kama ako ICU. Niandika kwa kitabu cha jehanamu, mwanaume mjinga. Nani huyo? Pewa G-string. Hadi umemea hips. Koja. Sasa hizo ni makombora. Mamake Muraya. Hai mama. Gai, kaunekanwa na toroiga we ICU. Asa mami, waiga atia kawaiga tonywe Masai wa LNT kana. Mitambo-inĩ ndũgatũhũnge. Ũngĩona ũhũrĩire nĩ gũkura kana nĩ macani ma LNT waiga tonywe mami. Ngai. Ombera no wageithio nĩ gathemba. Mwĩre anyue cai biũ. Mia Morde ekĩrire macani marĩkũ hihi tondũ mũthĩ nĩ njũyarĩrie kũrũria. Ekĩrĩte ma LNT ona ndeto-ire ndĩraigua ngĩheo rĩ. Niĩ ndĩreciria wĩ handũ ICU ũgĩkĩrwo maĩ, githĩ wĩ Ngai nĩakũmenyereire? Ngai nĩamenyereire wega mũno, na korwo rĩngĩ ragĩkĩrirwo no Ngai arangĩgirĩrĩria. Ndĩraiguĩte ta ingĩkĩrwo no Ngai aragiria. Ũrarĩ kũmundio maĩ? Hihi ndinathiĩ, no nĩndaiguĩte ta ingĩkinya hau ha kũmundio no Ngai aragirĩrĩria mwana witũ. Oi mami, nĩwĩrĩraga kimaga Spencer rĩu ũcoke ũnyue tũgacai ka macani ma LNT. Akwĩra ona nĩguo ndakorwo ndeka at least pressure ĩkĩgũa gwe. No tiga kwanĩka nguo mĩcurio ya nja. Kanyanĩkĩte mami. Nĩho maroneire nĩguo gathemba araiga. Aca ndianĩkĩte niĩ, ona ingĩona ka kũraura ndĩcianũraga ihenya. Kana thĩinĩ. Na igĩtumwo imwe. Rĩu rĩ, nĩngũgwethera kambuni ya nguo icio tondũ kũratuĩka we no ũrahota gũcirora na njĩra njega. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu wĩkũ maitũ? Niĩ ndĩrĩ o mĩethera-inĩ ya mũthenya, ndikĩrokire kũrĩa ndĩgĩcinagĩra nyoka ciakwa mani. Ũraiga mũndũ nĩ mũndũ? Mana no akwĩricũkwo. I am so happy that you are very strong. I'm very strong, like before. Oh, never before. Nĩ ũraigua ũraria? I am so surprised. Aterere mwana witũ. Mami. Tũraga kwĩyũmia twĩke atĩa thutha ũyũ ma? Nĩ wĩyũmia ta ithuĩ ũrĩa twĩyũmagia, no nĩ ndĩrakĩona kidogo marũa nĩ ũrakĩonire. Ndĩrakĩonire na nĩ mũndi burokete na nĩ mwandũmire Sakahora ndĩroneire kũwe. Aya. Ate tũhaicio. Aterere. Marũa mũndũ atũmagĩrwo Sakahora kana mũndũ athaa kwamba kũrutwo Sakahora ũgacoka ũgatũmĩrwo marũa. Niĩ ndionete no Ngai nĩ inyuĩ ndĩronire, nĩ inyuĩ mũronire tondũ inyuĩ no ko mũtikĩrĩ Sakahora hihi. Mararĩ maitũ nĩ maraia. Nĩ maraia rĩu mau inyuĩ rĩu mwambe mwĩtĩkĩre apology ĩyo nĩ yanyu. Wĩ Sakahora? Niĩ ndathire Sakahora na ngĩiganĩra. Aya. Kwĩhinga. Atĩrĩrĩ. Ona wehinga ũkĩrĩ ndĩroria atĩrĩrĩ. Ũroka rĩ njorua ya kothi. Tamba ũnjĩte njorua mami twambe tũmĩrĩrie andũ aya tondũ andũ aya matuonaga tũgĩtheka na gũkũ nĩ tũkwenda kũmera nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ima. Atia ũtuona tũgĩtheka na gũkũ bageciria atĩrĩ. Twaciarĩtwo tũgĩtheka hapana. Nĩ ũrenda gũka kũmĩrĩria atumia? Ni mono njoke rũciũ. Ta reke tũkũhũrĩre nĩ tũrahũrĩrwo nĩ Uhuru.
Sawa. Ore utheka tugukwira uria araiga. She's very strong. Uhuru araiga you are very strong. Ithano Tidia Mwaki njitagwo Dan wa Inaina. Riu ni uracanukirwo na tugitindagia mwaki. Friday mukigangara ni uracanukirwo. I was forced. To whistle. I was forced. Riu ni nyu muratigairireire aria ega riu kuratuika githio neno no hinga. Ona gukena no kana ni muno ni umuyokitie. Ona gukena no ku. But you did a very good show. Thank you. On Friday. Thank you. Ulijegangara vizuri. Asante. Ukaitikia pia gitoero akakuinfluence zaidi. Riu urari muruo kira mansaimo. Ogoroki waku riu digiri tondu goko ithima gona digiri. Urakirite riu muratiganite na mansaimo kidogo. Manumite muno ati mundu uri utigarite guku mundu mwega. No agojiri. Ne mare muono nake. Ayeto show ya gujanjamuka. Kenyuga chai. Goko gutikoro kwagira. Aige ngobia. Ngobia no rio heago show. But many thanks to Mwangi Gatoto. Very good. Na kiama kia JKA. Oh yes. Nikujitekia. For trusting in you. It was a good challenge. It was a very good challenge. Yes. Riu turenda kurikia cai tondu muthi ni maundu serious tukoragwo namo. Okay. Hethi mutukuhurite reke turikie tumwire ni twarikie nigetha cai tukiigwe thenema igugicoka ithiri atia. Ni hurwo. Nyumukiariria nyina aciciria. Yageoria thimu. Yona Uhuru no gutuhuragira gatundu. Acio ni gatundu. Maenda kuheo ki? Ona acio ni gatundu. Niona ndiramakio ni maundu maria moigitwo ta murekodi na murekereria wa nyamu. Ti mugi murekodi niwe. Mugi atumia maragio guo. Atumia kiregwa moko mahana. Ode kila mtu. No riu. No aria batari maigwe kore maigaga. Wathura riu twi hau tugitikia. Wathura riu turuite na njaki igwe ndeto iria ngiheana. Agakani ni uria mundu ucio atuikarire. Njaki wareire riu tutiakirwa. Agakani ni karira no ni ndari hau agiciara ngai oi ari wakuraga mwana oi niki gwathire gwithira kioro na ni aragirio una ni ndi hau na base wakuraga mwana na kirundo na ni ndi hau na base tondu mera bizi ya kirundo kiu koguo tumia matigakomakie na we Cecilia ukanye ninyi na we Cecilia you are breaking my heart you are shaking my dread ngai tamakona ithange na ne gututhikagiriria kairetu wiriera-ini ni ndagucokia nigetha utige watuinira ndugatume senti nawe ona rakioria ati riu tiga hau aroria atiriri mutumi ucio ti wa gwitu koguo we ni umenyekire we riu ni ndecerembu riu we omi ogwo ta mundu ni muthuri ucio ngai amurathi ndukimwire njite njorua na kuu ni gwake muthoni ndunjite njorua na kuu ni gwa ithe wa ngina na ndaigua ni arakumenya na wi wakwa ni wakwa uria uguo mwena uria ungi ndeto icio nĩ ciamba cioya mwerekero ũngĩ koguo ona ndaũrwo nĩ Raila ngwĩra nĩ agũrĩrwo kũnjĩra onake nĩ araiga wĩtwo kairĩtu nĩkĩ ũrora rĩu rĩ atĩ angĩkorwo nĩ arakũigua na kuga wĩ wa Gatũndũ agĩkorwo nĩ araiga ndĩ wa kũrĩa ũguo kwao Gatũndũ ndũkĩmwĩre tondũ kũu nĩ gwake ndarĩ hingĩrĩria nja-rĩ ũnjĩte njorua mami haiya nĩ ũkwenda gũka Aiye, njoke thaa ici. Nĩndĩharĩirie mũthoni no gũka. Yũka gwa Thursday. Yũka gwa Thursday. Ũkwamba kũruta rwĩmbo rũngĩ ũgĩka raunji-rĩ. Ngwĩte nĩgetha rĩu twĩkanĩrie njorua. Koguo nĩ ũraigua rĩu wĩna ũhoro wa ibuku, no wandĩka ibuku. Niĩ ndĩna ibuku, arabu ũmenye rũciũ nĩ ngathiĩ shuti ya rwĩmbo, koguo ngagĩũka na rwĩmbo mwaki. Haiya, nĩ ũrenda kũruta rwĩmbo?
ndina rwimbo rwe mwaki muno we ni ukuruigua ruria andu Ngai uraheire ndumiriri thutha iyo ruru ni rwaku Ngai akuhete wiwe ruru ni rwa ni ciakwa Ngai uhete thutha uyu amen riu koguo ni uguka Njorua Njorua ni nguka njuke ri Thursday reke rwambe rwathirutwo ri tuhura hure bata umenye Friday twi nawe Spencer Thika hau akiri guo koguo riu ndio kwamba riu gukiumira ukiine kana kuga ndogoka kuina niä ndä kuria ndä kuria njinagira nyoka ciakwa nä njokereirie mawira makwa nä å coke rå cinä tere må no Friday tå gä canjamå kä ra Thika nä tå gå kwä ra nä Thika kå either Thika kana Rongai icio igä rä no nä Friday no hau nä sawa koguo nä å raigua no waririe atumia haca kwenda kå mä rä ria atumia kana ciana hihi ngumireria atumia tondu atumia ndui riu angikohe mundu wanakigera mwena-ini ucio wa kiria ri na miaka iria wi nayo na miaka iria ndi nayo ndire mukuru tiga ni kiria andu marona hata ndi mukuru no ndingikia goka undu ingiuga ma maumireria atumia mi amor gutheka ratheka no ni ndakena ni kuigua wi mwega ani ndi mwega mami riu kirero giukaga utuku rucine ri ukaroka gikeno ni riu ithuĩ reke tũgĩtindĩke gũkũ tũgĩeterere mawakiri nĩũtindĩkai na mũkĩnyue macani maerenti nĩ ngwĩra mũtumia ũcio agwethe kũhe wĩra wa macani cai waku nĩ ũrakorwo wĩkuo kaingĩ na kaingĩ mwĩre cai ũcio tondũ nĩ ũragĩũkaga ndũrathira rĩ macani tũkĩnyuo biũ nawe ũkakĩhoya mũno ndĩ mũhoi biũ ũkahoya ndĩ mũhoi Ngai na nokĩo ũrona rĩngĩ mbara cioka Ngai agacihoreria na rĩmwe no gĩthiĩ ũguo mbabu ũkarora tũbica gatikoime gabica ĩguo nĩ tũretagia tũbica atĩrĩrĩ mami koguo na henda tũicio nĩ ũraciĩkĩra mũkonde na tũrĩ na ũma aca ngugaga ũgĩthiĩ mbabu ukarora mũrango kana nĩ mũhinge kĩatĩka ndagacũthie rĩu mbabu yakwa ndĩkoragwo ĩrĩ yo yakwa ĩika koguo rĩu kĩatĩka gũtirĩ rora kana nĩekĩrĩte CCTV ũrore ndĩgakorwo wĩrore rĩu haha nĩ kũrora ũguo ritho gaikara ũguo ta CCTV ya 360 rĩma tondũ thutha ũyũ ũrĩa mwanyonia Ngai andũ gathiage cioro cia public arĩ hakuhĩ gwĩtwo mũtigaire no Ngai ararega Ngai ndangĩtĩkĩra ona we ũretĩkĩra gwĩtwo mũtigaire nĩkĩ nĩ maũndũ mami kwanyu nĩ kũhaca ta njĩrĩra kwanyu nĩ Mũrang'a gwitũ nĩ Mũrang'a haha Keno rĩu ũmenye Keno tũngĩnyua kuiva ũngĩtua mũtigaire tũkĩinũka mũcoke mũrĩe nyama hau ũguo mũndige hau mbiure mama nĩ gwetha Peter wa kuiva na Akimu tũmere nĩ mwĩkĩrire Jack Daniels mũihũrie shelf tondũ twĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno kĩa mũtigaire rĩu wetua mũtigaire ũmenye tũkahurũka kuiva na manya tũrĩ aganu ndige kanyũmba-inĩ gakwa ngiurĩrwo tũcoke tũke tũrũgame haha tũrũgame tura korwo nĩ tũraga tũrũgame theta tũcoke rĩu tũke rĩu tũrĩkĩrĩrie wega harĩa green spot na nĩ kũrĩ rumu rĩu nĩ ũrĩa we ũgwĩtua mama very good Ngai akũrathime ameni mama nĩ ndakena mũno na ũkĩbange nĩ ũndũ wa Friday ngwĩbanga mũno rĩu wathiĩ wĩra kũ ndathiĩ wĩra taũni mũthĩ ndĩna kambũni cigana ũna ũguo ndĩrenda gũcerera very good ndũgĩtigĩre watũinĩra ũraigua nĩ rwĩmbo rũrũkũ rwĩ ngoro-inĩ ũgĩtũinĩre nĩgetha ĩkorwo Ngai wakwa ndũkire na kaya ĩkorwo ndũtegeire kayũ gakwa gũtũ ingĩakaire ũ na nĩguo ndatirikĩtwo no nĩ wega Mũrungu nĩ kũigua ihoya rĩakwa cokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa itha wangĩ na gũthikĩrĩria Ngai wakwa ndũkire na kaya ĩkorwo ndũtegeire kayũ gakwa gũtũ ingĩakaire ũ na nĩguo ndatirikĩtwo no nĩ wega Mũrungu nĩ kũigua ihoya rĩakwa gũtha rũngĩ ũraigua rũgũtwarĩte wega na rũhuho rũrũ rũgĩthiĩ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo Ngai amwĩkĩra wega akariganĩrwo ĩkarũgendo karĩa matwaranĩte ndũkanareke baba ngariganĩrwo ndũkanareke baba ngariganĩrwo gũtha rũrũ rwerũ rũrĩa ũrarekereirie
gocire endarama ningo mararie inere rwimbo manego kena igura mukira ugoci waku. Wow, wendo ngikirwo mai na hero ngiroroka gacuti rucio wendo ngikirwo mai ndigikirwo uguo ndaigua huhio na mahuri ri maiona ma mundu utari uturaga eragwo we unyuite thigara miaka 50 no ndirona ugikua akwira ngai akurathime ameni mami na mutinda wega na wira gathemba atiri aturi tungana tucemania kuria kwa Uwezo Tours ndona matwandikira group ni tukire riu tukire riu wambe utigenda sai riu tukire niguo ndona mauga ni matutwara Masai Mara koguo ni wona uria kanene tugikoragwo nawe group-ini iyo maitu ema riki angikona urona nginya group-ini na ri kanene nĩ sawa thank you amutinda wega no githie ciana nĩngũcigeithia mũno ciana no cigeithie mũno na Ngai acigitĩre ameni thank you amen thank you no akĩigua hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa tukimalizia sinema. Atumia maraikia love me more love ukikenda guthaka thaka na atumia takinya gacira gatumia wewe gatwende atumia I love women and your wife. I love women and my wife. I love women in Jesus name. Ada iswetu tugigwita Auntie Agnes ndiye ndikwenda ucio muramwita shosho wao shosho wa Sicilia shosho wa Sicilia mundu kihunguyo kihunguyo utire mutumia na gatumia atumia mayo gitio atwendera rwimbo ruu keithio atumia turwe atumia kwa atumia nyinyi wenyewe kwa wenyewe twatukorana na ndamatigana na ithuĩ twatukorana na wamaboco tigana na ithuĩ twatukorana na wametho tigana na ithuĩ no rĩu mũthuri na mũtumia ndwĩhote neyo ona tene nĩ weragwo eherera mbara cia atumia we tugaga nĩ karĩ mwene tũcokaga mwena ũyũ wanyu ona athuri nĩ meragwo tene no rĩu gwĩ ũcio ti athuri ona athuri aya matanakĩoneka Adrian athuri aya twendi bo tironeka tene rita rĩrĩ amwe maingĩrire kuo magĩbuatwo nĩ ndirũ cireke kabiti nĩ resires kwĩgiritania ũguo marageragia wĩgiritania na kayũ ka mũingĩ kwĩgiritania ũcio amarindi amwe kwĩgiritania cibi kuhorwo cibu nĩ atumia ũmbunge wetagwo kũrũria aranjĩrĩrĩ atĩ mũtumia wanarĩa mĩhĩtwa tigana nake atĩ no magatirithũkanwo nĩ gĩkuũ korwo we ũkĩoete ũgatwara nyũmba rĩ wanarĩa mĩhĩtwa na no etindaga na atumia mũthenya wa wiki agĩthondekwo rĩrĩa rĩu gĩkuũ nĩ gĩkĩ coka rĩu wongerere kiosk coka wĩhoko nĩ thirikari rĩu ũcio no ere mũndũ kĩndũ gĩa thirikari ici ca cio ndagĩendie nginya kondomu. Well, I thank you so much. A very good morning. Happy new month. A peaceful one. Kuria guothe uri Kenya na kuria na Kenya. Ngai thiĩ na mbere na gũkũrathima na gũkũgitĩra. Ũgĩthiĩ gwetha kanyamũ ũngĩikia kanua. Ona we ũtarĩ na kũrĩa ũrokire wathiĩ werwo wewe ngoja. Hizi grades zako unaona zikikaaje? Baba yako anaitwa nani? Ati? Family gani? Wewe hizo kilo zako utaweza kuchukua mawe? Wewe utaweza kuvuruta stroller? Wewe utaweza? Ndokamake wewe candidate ya irathimo cia Ngai. Oh yes. Yes, amen. Amen. Niĩ ndara ũkũndĩrona rĩrĩ. You have done a very very nice advert. Oh, thanks. Niĩ thamaka ndaingĩra ũguo na nĩyo ndĩrerorera haha. Nĩ thaka kuma rĩrĩ. Kegwĩra niĩ ama cinematography by profession, yeah? Yes, by profession. Yes, I am. Thank you. Yes. Ndarora kuma the choice of colors ya nguo iria wĩkĩrĩte. Twambĩrĩrie hau. Thanks. Yes.
Neira blend, they are camera friendly. Rank. Yes, yeah. Then uthio waku the camera friendly. Napenda picha. Then the cameraman, he's doing a great job. He's called Tim the photographer. Tim the photographer. Yes. Then uria mubangite LNT haria metha-ini. Rĩu kĩrĩa kĩandigithia rĩ na tigia photography rĩ nĩ thaburia ĩrĩa ũraruga nayo. Ngirathi. Na kariko na tonyoni nĩ aya eno ni takindona mbirika ya ngirathi nĩ thaburia thaburia rona kĩrĩa kĩrahĩa ya kuruga strungi nĩ ya ngirathi sikuo tumia nĩ twathire biũ ũragũra nginya kamũkũnji by the way for sure I don't know yanyua gasache hwaĩ na producer wako super producer arĩ Adrian Joroge Jenga no aranjĩraga action mama action dressing on the thenema. Silence on set. Oh, you can do it, mama. That was a good one. Take 2. Turare na Masi. Ne auntie wako ule gwito. Turare na Jane. Umete Mero, Masi imete Uganda. Turare na Simon. Turare na Mami. Simon ya honire. Simon ya honire pio kogoro. Turare na nyina wa Muthoni. Of course. Yes. Turare na one and only Jackie Wareire. Ndagiaga hau. Na Ryan. Nyamuna the kito ni andu acio the. Jorie. No gwira ndigukuria. Itumbĩ rĩrĩ nĩ njũrarũmire rĩmwe rĩu rĩngĩ nĩ Jackie ũrarĩire. Unfortunately rĩrarĩirwo nĩ Adrian ndarũmarĩ aranjĩra video imemalizika. That was a good one. Ararĩrĩa no kĩona kariko nĩ very beautiful. Tũtigarwo complicate atĩ no nginya ũrugĩre ngakũ. Kariko kau kahũthagĩra nyamũ ĩkĩragwo ũguo supermarket na ndĩrĩ goro. Kararuga cai na no kararugĩra itumbĩ na no karuge mũcere. Ona ndakĩona ndũrokĩra ndingĩrũgama atĩ nĩ ũrũme. Nĩ ũrũme njetereire ũrũgame no kĩgĩire na ti wacio we wa Cicilia. Excuse me. Right, arĩa maroria video rairora thĩinĩ wa Muthoni aka Baby Top. Yes, yenye iko na blue tick. Iko verified. Yenye iko na 1.3 million. Wala wananiambianga ati kuna vitu umeweka TikTok. Mimi si huko TikTok. Unajua wa masadia huragira kajera. No ingirire TikTok gamura dire TikTok. Nyigira na ya Jackie Wareire. Yes. Mwere wa Wareire. Na Instagram hau. No kindu giothe ni blue tick. Blue tick Muthoni aka Baby Top blue tick. Ataraiga ndigiokera. Ti ando marajera tisho wa Cicilia ni tata we wa Cicilia. Ni ndiramenya uria kwathie ndakiuma mitha. Ndagithire gũgĩthoka nyamũ kanua. Wakiruga ũtegũkĩra atwakiona kanyamũ na ithuĩ tũgashare with the vulnerable. Yes. Wauga ko wagũkĩra nĩ ũrũme. Nĩ ũrũme na ti wacio we wa Cicilia. No imagine ukinyagĩte andũ nginya ũgetwo chwe wa Cicilia. Ochoe wakia maitũ kũiria ndugo ndocoke magomano-inĩ manjĩra ĩrogo kwaga gwĩtukania ati ũkĩhoya Ngai ucoke rĩu ingĩrĩre iũndũ-inĩ rĩu ici cingĩ cia black peace ĩtagwo black mantha atĩ wĩingĩre iũndũ icio ngoma rĩu Ngai ndangĩhotwo Ngai ndahotagwo na ndarĩ ahotwo aikaraga ũguo apakato kĩũndũ gĩothe ũreka apaka ona rĩu tiga gũthiĩ ona tiga kũingĩra ona rĩciria manzi niko kameme naona kama si trend vizuri hiyo social jamuka Rosary iko sawa maitũ Maria ni top neza ongeza kitui wĩciria kitui ĩyo rũciũ ũka rĩu ũharaganĩirwo nĩ mũtũrĩre agakũrekereria kũrekereria Ngai nĩakũrekagĩrĩria areciria atĩ ahingũraga harĩa escalator harĩa igũrũ na kanyamũ ũguo nĩ karĩa gathiũrũrũka getagwo ga star chwe wa Cicilia akaharũrũka lift ĩkaharũrũka na ndio lift ikiharũrũka ikũrũre komboka darare cigatembuka mĩtĩ ĩgatenderũka ukanunga kanyamũ karĩa getagwo wa karurĩ ati ucio chwe wa Cicilia ndamuonire mathiko uchoe ndagĩka ĩmwe tukĩigua kũndũ kũu rĩera nĩ rĩathũka
Kuthi kwegoro uguo twina mutha witu ri githe ni uchoe wa chichiria na ni hindi horo we muhiu ona nuninete ndeka tukironana na ngoni icio ti ngoni icio ti Karaiko ai kautitoni yang na niguo kaiguire heho ni urorire riakwa ni riu muno that one I agree ucio ti muchembe kurigana na uria tindikitwo ni maundu thutha ucio ti Daudi wa Chris ti Jenny Muthoni reme mwena ora no muretha ni kuhogia iniuru amenya na bete kaikarira gete kehu ti kurero kugwita ba itaikaya Daraia Karaiko trouser zangu ni watu wasinita saa hizi watasema nimejikojolea. Goria kejo ni moigo gekajira hey karathi eterera ume hey karathi tiga kuina ndagetia ndanyonu kejo ndayuga chikarete haui kidogo trouser yangu ni baridi harufu ina wasukuma shishiri akaki akapata maboi menonga tukirigwa akaruriri na nwe ndumaga nguo-ini munyamu ucio koni na githugu kiria ragi wake koze na wima media ndo wa wima media bothori wa itunga itununga ucio no hinya muigue Kaiko nyamwire agucagia nĩ nyitaga nda ona ũgĩkenda kũmenya kana nĩ ũraharire ũgĩkaigua andũ mambia gũteta you have a problem Tony ari frozen ona rutagĩrwo nguo imwe nĩ Karaiko na itekeire ko nĩ tuonete tarĩ ko no ti ko hakiri kĩnjĩra Muthoni du kisi ngong a 360 Gehora wazirisi kaya gira hiyo fotobai Ive oshoi karira Shwari Ive no kira haitepo Kira haitepo na dhahu Dhahu Umoka nugoke Ikeke idhagu Ikeke sire tagone Kera tade muri Yes. Oh yeah. Even the eye contact has it. And you know your eyes talks. How do you mundu gereke nyume? Kamuira menyete thina ni kiri. Thina kana ne gutanuka ndatanuka kigamenyere mbere. Let me wait for a call. Toro arora hari ti Bishop Ben. You know. Yes. Reverend Joy. Elia. Tokioria no cio waruta wira. Neva ithano. Na Negetarare kikeha. Ocio aciciria. Tumira sawa petroleum jelly. Eiguire na riri riakwa. Gira gaka gako. Kira. Tukarie. Ithatu. Mweritho. Tumenya kanyoni ni muthemba no wakarure. Maito. Ndingĩenda ithako rĩa gũthaka na atumia. Maito coboka. Thaĩrĩraga kimo. Mũkũrũ. Mũkũrũ. Gimana ya Spencer? Oithiria nika citũ nĩ ũkũhotana nacio. Nĩ cia atumia haha. Oithiria cia atumia. Itherũ ithe tũhotana. Nĩ nĩngĩithiria cia nika cia Stacy. Wetageria. Ona ũrĩa tũkũndiruna. Kathiĩ kwa Azaire. Ngai nĩ rumba. Mũtumia gwĩthe wĩtagwo Mama Tissue. Koragwo Banana. Waithanagia cia rĩera-inĩ. Mama Tissue. Tagwo Mama wa Tissue. Mama wa Tissue ndagaithĩka mũno. Endagia Tissue Banana. Ndagaithĩke mũno. Hii dunia ilikuwa isherini. Tukula ugali ya Spencer bwana. Ilikuwa second ni madhara.
ona maundu maria twaheraga riu kone yathirire mana maundu matangiumira tondu ni mweri imwe agithie Kenyita ndagaithika muno Kinyita Kinyita arakarigwo ni maundu ta macio Kinyita ona utangikimuria mace wake hiana ate tiga kumwira ugeithie mace kinyia hau ndatwakinyirie hau Mainari muri ugeithie Njeri tosha hiana ate wamenya wike ate ndokoruthiuria waku thari akiba akarure ngima njega ni ya mutu wa Spencer ndokoruta wira akarure ndarora mbica yakwa ndekaende na mbura tata ndina tumbo kati Kathirini wajira gate kameme no rucambio tucambagia aria marenda gucambio wakoraigwa mundu urakwariria Shagura igwetetwo aicio gisi tukacigwa na ithwe no acambairia tugagucambia ora no kuibimbiria kiria watuhe ni kiria watuhe kiu watuhe no kio tu tukaibimbiria ni wakuruta wira ucio ni wagwikira mbithari gigakigia sama rosemary ndungituhe cai o uguo na tugatharukia rose coco yes ithe watuhe cai tuoyaga tugaucamukia rigi tutingenyua uguo mundu gwake uguo gathanga uguo akirite tari ciwathika ni uraigua ta turari ciake tutiarite atagituhete kindu uraigua twaritie cia murigo ndare kindu atuhete gia kwaria atuhere wana wahagira ri ithe tutenguraga tukawika kindu gitagwo riri tukaucokia tukaikarira wega athuri makauturamira tukeheria haria hatari hapata tukaringa nguo tukatiru no horo tarehe cai uyu haha tiriri taringa nguo wa kirumba nguonie Gimane ya Spencer ngima njega ni ngima ya mutu wa Spencer horia kanyamo kau masi internet na nderega gutuhagirira kindu internet ni yo kiro na raigire atiriri amen wahoretie kamero Joeli no jetengi ona etekirire Joeli maruga maingi athondeka ona niriagirira thambita ri he kanyamu ahuthagira nitaiguire mukimwira nona haria harangenirie muno ri ni haria muraugire ati angituika interpreter wa Jeff Njoroge ngoni tegeria ta wa nayo racokera nayo ratetirie urahagira ringi ucamukeiri andu matikage menyo uratengura wa ngoni uracokia waku ati ange interpret mageriwo kare wa ndende wadede tokoinira roreko ha eti wakanya mkauka bagio wadede ni umanyira kwena ucowe wa Sicilia leo kwenda kumumenya urajiria ratwaro gwareke nene atiria tumia ni adaunira disaiko bidi karoraga thikuriana cia cramps tarehe ngima utindo wira omwe guku tatari wira ungi tutureire guku ngima roiga niri make download app ria wanyonirie ngima niri ngima ya mutu wa Spencer ngima njega ngimera kuhe ngima mwega wa mwiri kawana jipenda Stacy theka matirenda itheru kuria kwa rithi mauga ati tutajua tunakuja wapi makauga theka washasema ni theka Shiko Kimani Jurongai miss Jona mtu wa Rongai kwa hiyo hata hawako kwa kameme andu a theka nio marajivutira wako maiya theka thutha uyu kwina form Theka the smart town ucio ni Rachel wa plots Theka Magimagi oh my unique Kiambu county sio
kule kwa ule mama beste yangu wa viatu, lakini sasa kiatu iliraruka hajai nilipresia. Oi joy moga siweka mwatu karoga okay. Tunakulamba top na wapenda pia bribri theka monjon ai dress ile na WhatsApp group ya theka nimekufagite Virginia Kibaroa theka bandi sijogo na theka money has been poured. Hana Wanjiko thika Ladasa Wangare theka James Kuria Waja Kenani theka guy Nyambu Isaac Njoroge theka kaikia butura thikiriria atia munene na machicho meru munene kaikare hao geithanie na njoke ngore rwimbo rwega muno rwa mutumia urainire wana rugongo ruretwo njamba etagwo Joy wa Macharia ni uri wa muigua Bogokana wa Kasipul Bondo. Ibono go igwete. Igwa Joy wa Macharia. Oh okay, ndamuona. No wa muigua. Very well. Na niwe ni mutangathi. Ni muigua huko. Hapa na pale. Mutambo-ini goko Kameme. Na kulia ko gitoro mitambo ni akigihire muno. Muno ni goko. Ya social media. Kogo muno muigua social media. Kundu gutigani. Na goko Kameme. Ni ndireciria. Riria umuka matari kuo. Niwe wingagaira haria Saimo atari kuo. O ni muiguaga wega. Saimo ndiramuona mena kata. Riria Saimo atari kuo. Ile tugetagwo Muthoni. Koguo igua tora muigua tha cigana. Hutia mundu kaneno ya kaimati. Utuku athuri makoma. Niguo ndireciria. Niguo ndireciria korwo rimwe ngomaga tene. No ungijikira kanua kau gake tondu ni aragia uguo kaigua heana cia kaimati ri. Na ni huha kihuni. Ni gukihuha thuri maikaire thi. Tukorwo tukomete. Ngwiraga utuku he maundu maingĩ mũno maria na mbere. Tariu July kwina heho ĩno. Ni tukomaga tene. Ado is you well? Kana kumukora. Thank you. Koro ugo ndona ta mawakiri matakinyete. Ngona you are very smart. Thank you. Black. Thank you. Gwekera kaundu kangi. Asante. Chief Gathemba nake ndaikarite uru muno. Ndaikarite uru muno. Kumite handu hamwe ndona ta mwina uniform. Ona Stacy ndona ta mureganite kaundu horo wa girls and boys in black. Yes. Ado dina uru. Karibu. Ndakinyoro uguo. Ni marucine ngwambete guthi gotine online. Na ndakirikia tene. Ndakiuga ndihotire guka guku Monday. Mandatithite kuria Murang'a High Court na no nginya tukirutire muingi wira no nginya no ngeithi ngwenda kugeithania nyingi muno yes nyambagire kuria gwitu Githunguri ngwira kuu ni andu a bata na ngageithia andu aria Kiambu ndi wa kauti ino ya bata muno itagwo Kiambu yes area yugaga no tiwira tuigaga urutagwo mwiruti ndiuka nimenyaga kauti ni ikoragwo na kaundu kayo ndio kuria kwa nyunya ndaro uria mugaga na ngicoke ngeithia andu aria me 47 counties andu aria me diaspora wiki yo ndiratirite kuria ni ngoretwo ndina kawira ndiraruta kuria Kagundo Road andu hetagwo Josk hau ndina nyambu ndira develop witagwo model farm model farm ni tureciria uhoro wa gwika drastic farming ni undu wa maundu maria meku ni turariria nyamu cietagwo BSF ndikani rwa cigua black soldier flies ni turariria nyamu cietagwo igunyu ni undu wa kurio ni nguku na kurio ni ngurwe twina Fatco Gardens kundu kuu ni tura establish farm ya snails cina wira muingi muno ciraruta nginya maguta maitu mothio crickets ndikani gwa crickets cina proteins nyingi muno na thuri ni marero mari ni undu wa kindu gitagwo zinc na kundu kuu twina ornamental plants maundu maingi muno ndagutira igire next video ni yasmeuka kuma farming na ni tura import irio nyingi muno ni kiro igwa tukiuga ngikorwo wina kamundu urenda tu model farm I have a great team from Jomo Kenyatta University turaruta wira ucio. Thank you. Karibu sana na nijue umuthi ni tugukorwo tukirora uhoro wa Margaret Duta ni tukurora tu uhoro wa university fees ni tukurora uhoro wa Chan 2024 ni 2025 my producer right Chan ni tugukorwo tukirora uhoro wa IBC mini polls ni twatigite kiuria kiu right of recall ni tukurora
na nakada new drinking rules no ndreciria maraigite ningi makawithindro makauga tiguo, but anyway mawakiri mekuona ne John murumagirira maundu maya tugeterera wakiri aria angi makorwo magikinya. Harrison Kinyanjui no kugite ne gukorwo igoti-ini throughout kuria Court of Appeal. Nyambe guthakire wakiri rwimbo ru rwa Jaba rwa mutumia ucio wigua guku mwakoma akihuga ihuni no nyende kumuigua ndirikanie yes na uhoro mwega muno wa Jaba.